Kiroko gĩa thaa ĩmwe gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Elbagon nĩ hĩndĩ mĩhang'o ĩnyitithĩtio thing'a, mahiũ makĩrehwo gĩthĩnjĩro-inĩ, nao agũri a nyama magĩeterera nyama nja wa gĩthĩnjĩro, aingĩ ao arĩ endia a nyama mbucĩrĩ-inĩ iria irĩ mataũni-inĩ na icagi-inĩ. Mbũri yatonya ngĩti-inĩ, twambaga kũmenya mwene mbũri ĩyo, tũkamĩregister wabici itũ, na tũkamenya kũrĩa yumĩte. Yarĩkia kũregistwo, kuma hau rĩu tũkamĩtĩkĩria kũingĩra gĩthĩnjĩro. No before tũnyite hau, ndagĩtarĩ nĩ amĩkaguaga. Yaingĩra kiugũ, ndagĩtarĩ akakagua, akona ng'ombe ĩyo in good health na nĩ ng'ombe ĩrathiĩ na njĩra njega, rĩu nĩguo ĩgetĩkĩrio kũingĩra gĩthĩnjĩro thĩinĩ nĩguo ĩthĩnjwo. Gĩtũmi kĩa tũregister nĩ ũndũ wa kũrora ũhoro wa ũkora insecurity, tondũ kũrĩ o mũndũ ũngĩrehe ng'ombe gũkũ o aruta ona kũrĩa aruta, na rĩngĩ nĩ ya ũici, nĩ tũroraga mũno maũndũ macio. Thutha wa ng'ombe kana mbũri gũkinya gĩthĩnjĩro na kũrĩkia kwandĩkithio wabici-inĩ na mĩtaratara ĩtiganĩte kũrĩkĩrĩra, macokaga kũingĩrio gĩthĩnjĩro-inĩ na hau makamũkĩrwo nĩ athĩnji, no mbere ya mathĩnjĩtwo mambaga kũgonio na mũcinga wa mwanya. Ĩno arĩ njĩra ya gũtigĩrĩra mahiũ matinatũngio gĩkuũ kĩa ruo. Mũrango ũcio ũkahingũka ũrĩa wĩ kũrĩa, ng'ombe ĩkaingĩra, ĩgoka haha thĩinĩ, ikanyitwo mũndũ wa kũmĩhũra na scan gun, agoka akarũgama haha sehemu ĩno ũrona, ĩkagũthwo scan gun, yagũthwo scan gun ikagaragara, ĩgoka mwena ũyũ ũngĩ. Tũhũthagĩra scan gun nĩ ũndũ wa kũgonia ng'ombe ĩyo ndĩkae kũigua ruo, nĩgetha ĩkĩng'eo rĩo andũ gũkorwo ĩkĩigua. Nĩ bacagĩrĩrwo mũno na nĩ tũmĩthaithaga ĩkĩingĩra gĩthĩnjĩro. Tũtimĩingĩragia na bunjo, tũmĩingĩragia na njĩra njega. Yarĩkia kũingĩra, he harĩa ĩbangagĩrwo gũthi kũgonerio, na tũgonagia na mũcinga wĩho wĩtagwo stun gun, ĩrĩa recommended nĩ veterinary officers. Rĩu yagonio, ng'ombe ĩyo ĩgũaga wega na ndĩkoragwo na majeraha, ĩgakorwo ĩkĩhota kũng'eo. Thutha wa ng'ombe kana mbũri kũgonio, icokaga kũneanwo kũrĩ mũthĩnji, harĩa kuona agũri a nyama nĩ andũ a ndini citiganĩte na mawĩtĩkio matiganĩte. No nginya mahiũ gũkũ mathĩnjwo nĩ mwĩtĩkia wa ndini ya Gĩithĩramu, nĩguo gũtigĩrĩra ona etĩkia a ndini ĩyo nĩ maragũra nyama mbucĩrĩ-inĩ, kuona kũringana na Ithĩramu no nginya magũre nyama ya mahiũ mang'etwo nĩ mwĩtĩkia wa ndini ĩyo. Lazima kuwe na Muislamu hili ikuwe halal, na ng'ombe isikue, mnyama hasikuwe amewawa kikatili. Lazima tuiombe ile inaitwa bismillah ili kuhalalisha. No wĩra wake nĩ ũcio wa kũng'ea, no nĩ ũndũ wa itikadi cia gĩkanitha na andũ tũpurifaga waria ndangĩrĩa nyama ĩtarengetwo nĩ mũwaria wao. Thutha wa mahiũ gũthĩnjwo, macokaga kũneanwo kũrĩ arĩa marutaga rũũa hamwe na nyama ingĩ cia nda, harĩa arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wa kũruta rũũa na kũmiria mara marutaga wĩra wao. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũmiragia maya matumbo rĩrĩa mauma harĩa ng'ombe-inĩ, na nĩ kawĩra kahũthũ mũno, no nĩ karitũ mũno mũndũ atabundithĩtio. Nĩ tũbundithagia aingĩ nĩguo magakĩta ũyũ mwanake ũrona haha, nĩguo magakĩgĩa na kothi ĩno. No wĩra nĩ wĩra andũ maũmenete mũno kana makaũnyarara mũno tondũ wa gĩko, no nĩ wĩra ũngĩwĩtĩkia ũngĩgũtwara haraihu mũno. Thutha wa ng'ombe oro ũndũ ũmwe na mbũri gũtunywo muoyo na kũrutwo rũũa, cicokaga kũrehwo haha cietereirio ndagĩtarĩ wa gũthũrima nyama ĩyo kana nĩ njagĩrĩru kũrĩo nĩ mũingĩ. Mimi ni mwangalizi wa nyama katika kichinjio. So huwa tunaangalia nyama kama iko na ugonjwa yoyote ambayo inaweza athiri binadamu ama inaweza cause madhara kwa binadamu. Na kwa nyama ambayo ni mbaya, tuko na shimo ambayo huwa tunaitupa nyama ile. Nyama yenye ni mbaya, hakuna nyama ambayo tunairuhusu ingie katika soko ya binadamu. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe ene mahiũ makoragwo metereire nja wa gĩthĩnjĩro, harĩa macokaga kũneo nyama ya mahiũ marĩa o mũndũ arehete, na hau nyama icio igatwarwo cienderio-inĩ cia nyama irĩ njagĩrĩru kũrĩo nĩ mũingĩ. Ĩyo nĩyo thabarĩ ya mũthia ya ng'ombe kana ng'ondu, nayo nyama ĩgagũkinyĩra gwaku mũciĩ handũ-inĩ ha Inooro TV. Kuma gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa mahiũ kĩa Warubaga, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.